Hussein Abdurahi na mũrũ wa nyina Hussein Adam nĩ amwe a arutwo arĩa marekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE thukuru-inĩ wa Korogocho Glory kaunti-inĩ ya Nairobi. No na thengia wa kwĩrutanĩria kwao makoretwo maikaire mũciĩ ona thutha wa arutwo arĩa angĩ kũingĩra kĩrathi gĩa form 1 kiumia kĩhĩtũku. Karibu, karibuni. Abdurahi etĩtwo thukuru wa gĩbũrũri wa Nyeri High nake mũrũ wa nyina Adam agetwo thukuru wa anake wa Kangema, no thĩna ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ imwana ici icereirwo kũingĩra thukuru kuona mũciari ndarĩ na ũhoti wa kũmarĩhĩra bithi. Hao wenye niliwashinda wote walikuwa na tuseme 250, kila mmoja alienda shule, lakini mimi ndio top student na bado yani sijaenda shule. Kũringana na mũciari Tana Tache, gũtirĩ wabici ya kũmatha ũteithio wa basarĩ atahungurĩte na kwaga umithio, rĩu akiuga kĩroto kĩa yerĩ kĩaga gũthinĩkana kuona gũtirĩ ũndũ atageretie nĩguo mathome. Nimejaribu Equity, tumejaribu KCB, ingine pia mwalimu alituitia tukajaribu pia hiyo bado tujapata feedback. Tumeenda hadi Restore Dignity pia hao wako na ni paper mingi, hakuna venye watatusaidia. Tana augĩte nĩ orĩtwo nĩ mwĩhoko wa ciana ciake kwĩgwatĩra gĩthomo, akiuga bithi ya 200,000 ĩrĩa ĩrabatarania nĩ aremetwo nĩ gũcokanĩrĩria amu wĩra ũrĩa arutaga nĩ wa ciĩbarũa na no hinya ahote kũhingia mũigana ũcio. Tuseme kama 100 100 juu ya school fees ya Hassan yenyewe ni 67 200. Hujaweka shopping, hujaweka kitu yoyote. Hussein ni hivyo, Hussein ni 34 kama hujaweka shopping, hujaweka kitu yoyote. Nĩ kumana na ndeto ĩno bamĩrĩ ĩno ĩrahoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo imwana ici ihote kũingĩra kĩrathi gĩa form 1. Ũngĩenda gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno no ũtũme ũteithio waku kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩyo 0 7 13 5 9 1 4 2 9, rĩtwa nĩ Tana Tache. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.